no anyitwo geni ni uyu wario no anyitwo geni ni uyu ari uguo agua thina ucio ndi mwega wewe mwega reke jambe ndigo kuria kawi mwega yes ndeke ore na ngoro itari mwega geithika ndageithika bas kura nikiga tumangwire uguo aya riu kenjira ndukenjira tuthiwe ucio ngi ngwire nikikira tumangwire geithika handu ha kuiga mundu ati we mumakuri ndui ni muigagirwo haro ni maitu ati muri horo hwaini kaba hurwo tene withiraniririe ithire tene ni tene wikare wibangite he andu maigaga muthitho wa bara ya hakuhi mwaka na riria gatua ko offroad ni ukona uria ukona iyo yari kuiga mwana na nyamu bitagwo traumatizing yes hahuki kiguya kiho no na kuhauka mwa kiria kuhauka ndirathiete ndirerwo atiriri ati gikuyu-ini gwi mwega ti ngeithi mwega ti ngeithi ngeithi niki tondu na no anjia kunyita gikuyu riu no anjia kumuguka raini atiriri ntore wonaga ici cia gikuyu cia wakiawa wakia maitu wakia iyo wakia cucu wanyua ndikunyua ora gutire kindu oranyo no unyure maya ma Kiriko Spring ni mutu kunyua nyambe gwikire ogo ni maya ni sawa ke gutumurire nigetha riri utikae gutuika atiriri ti ndwara ciaku wacitiga ndikagatorwo kanyitu niwe ukuriha mai mena riri mai mena handu hau ndihie ndwara mai mena safety seal ri ni kindu kia bata muno safety seal wa mbere ukamenya mai macio ni matheru na wanyua ni mai mega metagwo Kiriko Springs na ni mahaha Kiruguya ni maumite Kirinyaga Kiruguya haha Kirinyaga Kiruguya mai mega gutire na twa mahingura gutire handu matagereire process ciothe irora nginya kuhingura ni karugano bas niguo ndugathi gukira ma muberethi mundu akuhenagia ati ni makire exactly wikirire karibisha maya maya urona tuketariria horo wa mo ri ma Kiriko Springs ri me kundu guothe nduka-ini ciothe gutire handu tangibakora thiini wa wholesale thiini wa supermarket kiosk yo hakuhi nawe na ungienda kuma stock by the way tondu ni marathie muno ndukae kwendia gutire ri no kwaraniria na mundu ugwitwo Faith kwitukira 0703 188090 0703 188090 na ni ukorwo kinyitanira nake thithie na mbere na gukwamukira thiini wa tabarira ino ya wetururire #Njoki na Kihenjo na nitukenaga muno ni undu wa unyitaniri waku thengio ni tondu wa gucagura mutambo uyu kuria ukoretwo uga subscribe uga share uka like thiini wa YouTube channels citu ciothe asante sana na nginya thiini wa Facebook guturumirira we don't take that for granted thengio ni undu wa unyitaniri waku uhoro ndirakeiguire ungumenya yuhire kundu guothe guti handu hatai na ungumania niona kira makirie ri ni he mundu rahurira wa kanitha wanyu ati muratuika ku muroyanire juju Vuvuzela Tabernacle. What happened? Graft. Vuvuzela Tabernacle. Vuvuzela Tabernacle. Niki kurathire? Ni maundu ta mau matikiaga kanitha-ini. No, inyu munago muhoro-ini. Maundu ta mau matiaga. Muruite. Ona haro ingi twikaga atiri. Ona tiri ya mbere ni tukageria gukava kuhitha maundu ma kanitha gwitu. Na riu tondu we ora ni muthuri ku. Niki gutuma twike we ni orakiriria bare iyo. Tariu ukiuria. Na ndina riboti ri. Bara ni orahuhiriria haria. We no uge atiri ndaikiriirie hana. Hau hangiri ndacokire ndireka ate. Ni handiraikiriirie. Kanitha kuratuikire kuri andu marauga mbeca cia kanitha ni irora. Yes. Na ni ndiracoka ndirarugama. Mundu rauga kanitha yake ni irora, mbeca ciake ni irora. Na nithu twakite kanitha ucio. Mundu aibatiri yake riake. Morarie kanitha. Bas. How? Mundu aibatiri yake riake. Athie kana hari aiguikana ibatiri ure ni ukorwe na kanitha. Niguo ni ramerire ni. Riu ri. Na hau niho maundu maranjiriirie. Riu ri. Hau ku no guteithia. Ni guteithia tondu riri rimwe nduga. Tondu hindi raugire oguo ri. No rio kanitha ranjirie kugiturwo miena kuranjia kurukio ehe ni muthee wauga ona u niguo wega hari urathire na pulpit ye niguo kiondo kia muhothi niguo kameme ndarama cirathire na andu eri ndarama cikorwo hire inya uyu arora igiri uyu ungi arora igiri cirathire na andu eri karingaringa manyanga makwaya to nie ndiramera ni uria ndirona ona ko ni mwiria muroa mwarega tuthome ikarai no uria njui
yani no mo gayane kanitha na muthenya umwe ni uri roire nguo cia kwaya ri araciuria gekirage kana araciuria gekagia atia ni mau ni macuka magima nguo amwe ni cuka mugima ungiarorire uguo nguo ya kwaya ucio akire cuka mugima wari umwe ucoke wihumbire we orakuwi ni raganirwo ni ndinakuwa kindu tondu nduhothaga ni ndakio kindu ndaugire mwathani ni agoka erihirie uria aroka ni ati ndaragiuka na ihenya uguo turakigeria guthondeka no haria guka ni akwirihiria uragire gukua igetha mwathani erihirie kana tondu nduhothaga gitumi kiria giatumire njuge muno wa indo ciake ri nyote taragukenagia twambite tukerwo mwathani ni aroka na mieri iri mithiru mukiro mwathani ni aroka na gugituika nie to ni ndikinua ni nguhe andu nguheana riboti iyo ndumiriri ni ndetumire andu ni nderi andu ingi muno mwathani ni aroka ni wakinyirie uhoro ni ndakinyirie uhoro ona to thogono inginya kila pahali gutakiri andu kwa matamenyire mwathani ni aroka no kaga na mwaki na ubiriti na hindi wagiuka to nderi tuheane ndumiriri ri agiuka na mwaki na ubiriti mwaki niguo watongoragia ubiriti itheti kibiriti wari jacket-ini yake akuitwo ni mbarathi irakana yakanaga mwaki gitongwe no aheanite ndo icio ni wagutumite ni Pastor Mukora twina na andu angi na hamwe na fi wokite ku agikora Pastor Mukora ndugu tuika atiriri guku ri mwathani ni aro no ngihota gutora report na ihenya ndumiriri na kinya kire mtu no muthe riu mwathani ni aroka no anyita bathi yokaga nayo nena kibiriti na he mwaki umutongoretie na niguo arandi agwaga haria girigiri landing yake atirega atia aland mwathani kurandi arandaga girigiri na no ni ndatumanire hatugutu he andu riri gwi kundu kwa nyamu na gwi kundu kwa micii he andu he kiwanja kinene in fact wa mbui murindu ni ciumiraga cigoka kuu na ng'ombe cia andu ni ithiaga kuria kuu riu hau he andu hatari andu no handu tau hatire thahu hatithahitio ni andu no indo cia Ngai no nyamu cia githaka na andu hau niho ndaugite hatugutu ni hwarara na ngiheo nginya date ari mweri 17 after lunch to wira uria naguo wi guku thi no nginya nake ukiarite etike wira uria wikienda ukiarite riu ni ndaheirwo report na ngira kila mtu na ni andu ni undu wa kunyenda magetikira ndirame na ni ndumiriri ni ngikinyitie yes 17 of mweri ucio athirire wetandatu mweri wetandatu tondu ni mieri iri mithiru nta mieri iri mithiru muragitharagia ira yes nikira ndauga nie guthario mundu wekire aroya gigiake ogo ni ta kameko kari kuu karia karugaga kuu ni koi ndio no uroire kameko kau haya tukirire tene muno riu Sunday no mweri 17 hindi iyo mwathani aroka na tugukira tene muno ucio ri ni ndambite kuya andu wega ngimera andu aria marathie ni andu very few na ni are registered hihi ni unengerete ritwa andu no nginya tu register kanitha-ini andu aria marathie kai matu-ini kwiyandikithagia ati kana kwenda Ngai na guikara no thingu wona wakwirire hau niho hitho ri hitho hau what do you mean ati kwiyandikithia hitho hau yes how matu-ini uria tweragwo ni munabii ucio mutingiga ni inyuothe tondu handu haku aiko murendekana inyuothe mugathii matu-ini ri akiri uhuthu mwathani ti umwe ndaharuruke we no muhuthu akiri guo tuonaga ti andu othe mangiendwo mathii aca so riu we ni urandikithia aria marathi matu-ini tariu eri ona kono kwanyu ri ona kuria utaga wira no ende muthi inyuothe hari andu ungiona aca reke twari oro aba hari mundu ngai mukugiirwo rugongo
Tau ku matu kono guthi ono utuika no tau ni ingendu gutuika ni nguthi matu ri itangigera tuthia mundu ta mbutheri. Why? We matu ni gukinyagwo ni tha cia Ngai. Na mbutheri ucio wonaga tata ngithie. Ucio niwe ugagutongoria. Oh. Yes. Mbutheri. Oh yeah. Eto boy. Eto boy. Ngai atagiteagira andu mauthi. Mbutheri ni mukora. Ngai ndateagira andu mauthi na roraga ngoro. No ende muthina we no ende muthina mukungu. Angihera behia make ri. Ndarahera ndau uguo kahana. Uguo hana muthina ake ndangi. No nginya ukarora nginya maica mahau kabere wibangagira atia na niguo kirekane akiugaga akatikira kano ni nie ro maica ma kabere niwe ni njuga Ngai ohagira na akariganirwo oko turari horo wa Ngai umwe no we ucio na akariganirwo ni agakuohera na akariganirwo nikio tuci mundu aciaragwo ringi ahonoka na thakame ya gaturume muhunjire watukonire mbia ri twina mugaka ri itwari na mugaka nawe nie munyeki sonku mundu agatunya munyeki mutire tha na mugaka na mugaka na ungi witika hesa kwira hinguru we ni ndaririkana Ngai wana ni toy ndamuririkana na ngeneana ndungijariria na ngoni wathuita tondu mundu ena unabii riu tanjira atiriri nie ri ni twakinya matu-ini turi andu ana nie munyeki sonko ngoni wanyuitha mugaka mumukore kuo tuona ni we uyu na ukinyite mbere matu-ini erio ni hakamera nyeki we njira erio hau ni hakamera nyeki ukamurira ku reke ngwire ni tugaragaranie mwathani agwe coka ikenda mukaruire kuo ni tugaragaranie ya bebe na kone Pati kone mundu hingiragira andu murango hana kurugama murango-ini uhingiririe mundu coka ona ndiko mwira acoke no ingire no kurehe kandu twakuru ene ingire u tuonane one on one hindi undu ikonye ingikorwo nginyite mbere akorwo niwe woka riwe mucerere akorwo niwe woka mucerere ndiru ni muno Ngai matu-ini no ni horo wa iguru ri tugathie nduranyita njoki niki gwi kundu gutari muno reke ngwire to no ukona muoyo ameni ndi ndukona muoyo aria mathire mbere yaku akwa andu mwahingicanite ngarihira hau kararaga babu riu ucio tanjira atiri no tumuohere ona haria tondu mugakorwo kwa Ngai no ndira insist no mumuohere haya riu urathi ni wahinga wa mona ni uka twoka rucine turite tukaria murathi muri honu we ngaragundira gukoro na muthinda ubekaga iri na kanenda gatiyumbura na mundu amenya haria arauma owe mugakinya ri haria urathie ndui owe mugakinya ri tumite pa tandu guku no ni ahonu biu tondu tari to gutire kindu ngikua ona indo nyingi ni twendangitie urakendio thie na mbia ku twanengeraga mutungatiri na munabii uria engesha mugathie na ndu na munabii he kiroho giukaga ona wi mugiri ukora ni wahingicika riu tutikiri sawa tugeterera I'm waiting to hear at what point can iratharirio tukiona ndege yukite ndira tukiuga ti ndege mukiuga ni mbarathi na mwaki tukiona ndege ni yoke hitukite riu tucina no ko taru no ke taru ndege ingikorwo ndui hari undu angi ukaringi akorwo iguru wa ndege no taru rori ethiite uguo ri riu no ikara kirori iguru tumumite kumwe urake rori haha kana keria guku mirigo igagwo riu ringi ndege thiete nake riu acuhuke
nĩ ta lift agwe handũ harĩkũ ndege kĩhĩtũka akĩhĩtũka ndege ya helicopter tukiona nyoni ikinyire thaa 7 wathani ndarara tũgĩturia maru nĩ gwĩtana igũrũ baba nĩ baba cũthĩrĩria baba ndũgatĩre baba nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigĩtwo nakĩo ikinya thaa 10 ndaroka 11 baba cũthĩria nĩ thaa cia gũkama ng'ombe nyingĩ itiendetio ithiĩ andũ makaume magakame amwe thinacara njoki kwanjirie kũgĩa nduma mwathani ndaroka na still rĩu ũkona andũ aingĩ nĩ ni maraikia ritho tondũ nĩ ndaheanĩte kĩ ũhoro rĩu ona ũhoro ndũkĩrĩ hau ũhoro ndũrĩ hau nona mwathani ndanoka na indo nĩ mwendetie rĩu nĩ mũcoke na mũciĩ rĩu ngĩmera inyuĩ cokai tweterere thimũ kĩ thimũ ya matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire marũa ma mwathani atĩ nĩ ekũnjiĩra anduĩke mwathe tũtiakomire nacio ngoma njũru kwanja icio nĩcio ciatũgire ndũkauge tũtirĩ twakona ngoma njũru rĩu nĩthiĩ tũragia tũkũrora nakũ ona ithuĩ enyewe rĩu ndanoka tũkiuma hau tũgĩcoka na gwitũ base tũkĩambata amwe makĩrũaga rĩu niĩ ndirĩ ndahurũka rĩu tũtiraria ũhoro wa kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũthiĩ ngĩiguithagia andũ he kaũndũ karamũhĩngĩcire kanini tũraria ũhoro wao mwathani was an error a typing error communication discord kwaria ũguo no nĩ ya time rĩu nĩ kũiguithia rĩu niĩ ngoretwo njiguithĩtie andũ nĩguo gũkinyĩra ũhoro wa kwambũra kanitha na mũndũ oe mabati make na ũrĩa ũngĩ oe mahiga make na ũrĩa ũngĩ oe ndarama na ũrĩa ũngĩ moe mbaũ nĩguo harakinyire andũ marona matingĩhota gũkirĩrĩria ũhoro aumĩte handũ harĩkũ something else andũ maracanũka marigũ mwathani ũtũrĩ ũrĩa aroka nĩ watũmanĩte biũ nĩ mĩeri 2 ndarĩ aroka we ũrakĩmera solution basi akorwo mũtingĩgeterera rĩngĩ mũtingĩeterera mũndũ oe kĩrĩa gĩgĩake mathi makanitha mangĩ ũndũ ũngĩ nĩ makoretwo mathũkia mĩciĩ yao mangĩkoretwo mathũkia mĩciĩ yao nĩwe mĩciĩ nĩ ndogo ndũĩ ũrenda gũthiĩ wĩ mũtheru ũrenda gũthiĩ wĩ mũsafi koguo rĩ hera mehia mathi tũmatige ũmatige thĩ na muohanĩre na gũtirĩ rĩhia rĩtĩohanagĩ rĩu niĩ ngĩhe andũ riboti rĩ nĩ ndĩrathiaga ngathikĩrĩria andũ makĩaria okorwo nĩ ta nyũmba kwene ngathikĩrĩria gatirica-inĩ ngaigua ũrĩa mararia makagũrũkanĩra ndagĩka 2 ngaigua merana nyina wa Chege na twerirwo tuohanĩre biũ na ũigua twerwo tuohanĩre haleluya nĩ igũrũ tũrathiĩ nyina wa Chege no wende gũthiĩ ũndige nyina wa Chege akauga aca rĩu mũirĩtu ũrĩa warehete wa wĩra no kĩnegena mũno nyina wa Chege nĩtũrathiĩ matu-inĩ rĩu nawe nĩkĩo nĩtũrathiĩ matu-inĩ nĩ ũkũnjohera twagĩthiĩ matu-inĩ nĩndũmũingatire aritũha hone nyina wa Chege nĩtũrathiĩ matu-inĩ nyina Chege nĩetĩkĩrire matu-inĩ nĩtũrathiĩ ndũkiuge we nĩtũrathiĩ wega nĩ ũkũnjohera
tukiri tuhanira ke matu-ini turathie tutige maundu mothe ithe twathi ndathire emuritu ninge tutiraikara guku thi ringi ona riu ni twathie maice maundu mathi ni mathia yes ona na guku yes nini nina wacha tiga ukinyira au angi tura marakira na riu ni kuheranira turaheranira muiritu ria wari gwakwa akikeihu yes na njira nguhiri gura akiragwo ndirageria gukura no ni twathi matu-ini maundu mathi ni ma kuko kinya micini mathukitie nginya micini mathukitie mwathani uyu ni agaguka mucini ndaugire kiki gucoka ku na kanyina aca akauga atiriri titakwehera amacini ukinya tugithia macini nareke ngwe na nirakania guo muhuro wario nongera mwathani ranjikanirie atoro mathi ni mathiri ciana ciakwa ngũciĩra ciĩrie mehia mao tarĩu kwanja ta ng'ang'a tondũ ti waku rĩ nĩguo mwendete tũndakwĩra rĩu haha thĩna ũrokĩra rĩrĩ andũ othe rĩ nĩ maheranĩire na makaumbũranĩra rĩu nĩ mararigwo mũhunjia Ngai ndanoka miciri twathukia ni athuka tugwika na niĩ rĩ nĩ ndĩrorotwo mũno no kanitha yaharaga narĩ hatirĩ andũ maracemania koguo na mwena wakwa niĩ ngũkorwo ndĩ sawa rĩu nĩkĩ ndaugire mũndũ ekĩrĩ aroya ũhoro ũcio ũthire kuona ti ũhoro wa mbia maĩ hau ĩni tona niĩ harĩ o maũndũ ngĩkĩte we ndweherire niĩ ndaherire niĩ ndaherire for example njĩra Majengo wehorera matu-inĩ nĩ tũrathiĩ na ndingũthiĩ ndĩ na mehia marĩkũ maya na no nginya thiĩ ũguo nĩ ũndũ wa mehia ndũkũhitha mehia ũkaga muoyo atĩ ngaga muoyo we gaku ngĩmwĩra niĩ ngĩmwĩra nĩ kĩrĩa kĩgwete kĩa mũndũ nĩ hana ho twana hapa na pale hapa kule no ndonire ndikumbũra mothe aca we no nginya humbũre mothe nĩ wathima rĩrĩ nĩgũtwĩraga atĩ nderaga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia ngithĩ nama nĩ tuo twanjerekeria kũ mwaki-inĩ humbũra mothe no nĩ wathimaga rĩrĩ humbũra mothe ũkona rĩrĩ ũkaikia mũndũ ũkona gĩthithi gĩake kĩhana atĩa nĩkĩ kĩ hakuhĩ nake nĩ icembe nĩ tarimbo kana kwamba ũikia ndamwĩrire ndamwĩrire gĩcoka ngĩrũga nja ulimwambia nini mwana wa sister waku ahana ucio tũngĩmenya ndinaku ciana itihananaga ahana serious no hatirĩ ũndũ no wega nĩ atĩrĩrĩ njũrĩte rĩ ndĩ kagũti kana ka buruni agĩkagwatia na haha thutha nona mbarathi mboiria cianyuĩ mĩtongo kana ta mbarathi nĩ ĩraharũrũka na mwathani ĩrakana gũkũ nĩguo wahanaga ũrĩa ũrahanyũka ũguo karahiũha ũrĩa ndahanyũka no karathi gagĩakanaga hatirĩ na thĩna mehia ma arũme rĩ nĩ mahanaine no igua maku mathiĩ makĩhanana mehia ma arũme kaingĩ rĩ reke twĩtĩkĩre nĩ mahananaga haya ona haya ta mwena waku he mwena waku wanjĩra we na mũndũ ũngĩ kanitha-inĩ ũyũ no marĩa mamwe nyina wa Cege na ithe wa Cege marũĩra no ũndũ ũmwe mũno nĩ ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Majangwa rĩ marũĩra nĩ mahananaga mwana wa sister yake reke twĩtĩkanĩrie atĩ mehia ma arũme rĩ no matu-inĩ no tũreka atĩa
Matuire no mũrathi. Matuire no ona we ithu tirathi undu umwe. Nĩ ndakinyita tire uria nyiri iguru riu yenyire gutiga ndigũthiĩ. Ni sawa sawa. Nĩ ndakinyita kĩrĩa kĩratũmire mũtharie kanitha. Riu hatirĩ na kanitha, riu ndukananju kiro kiu ndukananjurie ringi mariboti ndakwenda ndingĩenda andu mamenye ona kwĩra andu nginya mĩtambo-inĩ andu mamenye ũrĩa gwathire na mbere. Hoya nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Ndingĩgeria. We nĩ waratũteithia. Gĩtũhe kiugo kĩmwe. Ũkĩmera megũtũnyita. Mũroreri wakwa thengiũ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Noiga mũndũ no acine itũra na acine kanitha. Ngai. Nĩtigĩre kwaranĩria na ithuĩ korwo no wende tũcere gwaku wĩra-inĩ kana twaragĩrĩrie maũndũ makwĩgiĩ ma biacara yaku ta Kĩriko Springs kũhĩtũkĩra 0743 705 960 0743 705 960 na tũgũcokereria ndagĩka itarĩ kũraihu nĩgetha tũgayane kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na ĩno nĩ tabarĩra ya Wĩturũrĩre #Njoki na Kĩhenjo. Thank you. Wow, thank you so much. Mwiroreri wa tabarĩra ĩno ya Wĩturũrĩre nĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na nĩ ngatho cia mwanya makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Twarĩkanĩire nawe atĩ no nginya tũkamũkĩgĩra kiugo kĩnini o hĩndĩ ciothe twarĩkia gũkĩturũrĩra, twarĩkia gwĩkenera, twarĩkia gwĩthekera onacio ngoro ici tũgacimenyerera na kiugo. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 7 mũhari wa mbere na wa kerĩ maroiga atĩrĩrĩ: Mwathani Ngai wakwa njũkĩte harĩ we ũmenyerere, onokia kuma harĩa arĩa othe marahanyũkania na niĩ ũkĩndeithũre. Waga gwĩka ũguo mekũndambururanga o ta mũrũthi, macoke mangururie hatarĩ na wa kũndeithũra. Mogwati nĩ mokaga na mathĩna nĩ mokaga na maũndũ maritũ nĩ mokaga. Tokorwo hihi ũraigua ta ũrĩa ciugo cia Ngai ciratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wagĩturũrĩra, nĩ wagĩtheka, nĩ wagĩkena, no warĩkia ũguo ningĩ ũkaigua wĩ handũ horu mũno ha kũhatĩrĩrĩka. Na mũini wa Thaburi nĩkĩo augaga Mwathani Ngai wakwa njũkĩte harĩ we ũmenyerere. Yani it is just a clear statement. Na nĩ wega mũndũ kwaria na Ngai wake, ndoka harĩ we Mwathani nĩgetha ũmenyerere. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa situation ta ĩno, wĩna rũtha rwa gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmwĩra akũmenyerere. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: honokia kuma harĩ arĩa othe mahanyũkanĩtie na niĩ. No korwo ti andũ mahanyũkanĩtie nawe, no maũndũ magũtindĩkĩte ma mũtũrĩre magagũtindĩka ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie, rĩu nĩ ũgũthira biũ. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũini wa Thaburi oigaga atĩrĩrĩ: waga gwĩka ũguo mekũndambururanga o ta mũrũthi, macoke mangururie hatarĩ na wa kũndeithũra. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ kuga guo akaga gwĩtĩkwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ gũkaya ateithio akaga gũkorwo agĩteithĩka. Mũrata wakwa, tondũ rĩrĩ nĩ ikaya Daudi akayaga kwĩ Ngai rĩ, ũngĩkorwo wĩ handũ ũrakaya ta rĩrĩ rĩ, ihoya rĩakwa nĩ atĩ Mwathani arogũteithũra. Mwathani arogũteithũra, Mwathani arogwĩtĩka, Mwathani arokũmenyerera na mogwati mothe, nginya arĩa mendaga kuona ũgĩthinĩkana, nginya arĩa mendaga kuona ũgĩthira, Mwathani arokũmenyerera kuma na arĩa mahonyũkanĩtie nawe. Mwathani arogũteithũra. Gũteithũrwo nĩ mũndũ mũnyite, nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba na kwĩna ũgwati ona ndarahota gwĩteithũra. Ngai witũ arokũiguĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ waga gwĩka ũguo mekũndembũranga o ta mũrũthi. Harĩ mũrũthi ũngĩtembũra mũndũ atigare. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa makũhanyũkĩtie nĩ maũndũ nginya mangĩkũnina. Na nĩ ihoya rĩakwa mwĩroreri wakwa nyendete atĩ Ngai ndakareke maũndũ macio magũtembũrange nginya ũiye gũthira, atĩ macoke mangururie hatarĩ na wa kũndeithũra. This is a very desperate situation. Ngai witũ arokũruta thĩinĩ wayo, Ngai witũ arorũgama nawe, Ngai witũ arogwĩtĩka, arokũmenyerera, arogũteithũra na arokũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Mwathani nĩ tha ciaku na ũtugi waku gũtirĩ ũngĩ tiga we. Rĩngĩ nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ cia mũtũrĩre na tũkaiga kũhatĩrĩrĩka kũna. Ta mũini wa Thaburi ũguo arauga thĩinĩ wa Thaburi 7 mũhari wa mbere na wa kerĩ: njũkĩte harĩ we ũmenyerere, ũndeithũre harĩ arĩa mahanyũkĩtie, tondũ waga gwĩka ũguo mekũndembũranga ta mũrũthi, macoke mangururie hatarĩ wa kũndeithũra. Twĩtĩke, tũmenyerere, tũteithũre, tũmenyerere no tũhithe Ngai mwega nĩ ũndũ wa tha ciaku kũrĩ kana nĩ maũndũ maritũ matũkinyĩrĩte kana nĩ thũ citũhanyũkĩtie. Tũiguĩre tha Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ mwega twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen and amen. Thank you very much. Tuthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana tabarĩra ĩno
ya Wĩturũrĩre, subscribe, share na like, na nĩ thank you nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Thank you and God bless you.